gushajamuka. Karibuni. Asante. Karibuni. Welcome back to the earth. Ati karibu huko chini. Karibu duniani. Nimewamiss. Kidogo tulikuwa tunakuona hewani. Tuandalie na ndege. Ora baba kwa bwa. Ana dogeke joria, dogeke bako jera kana de smart. We smart. Wena krato kiaka. Hey, the shoe. Hey. The shoe is shoeing. Na mafiriri. Yeah, go on thaka. I love the mafiriri. Kaotika ka hoiti. Kirato kiagenia muno tondu ni ta official, ni ta open. Ona? Karibuni sana. The shoe is very, very nice. I missed you. Oh, I missed you. I missed you. I missed you. I missed you so much. Na dwara. Missed you more. Ona kinya oranyita Microphone. Oranyita fader. Microphone. You see. Good morning. Good morning, baby T. Your nails have nailed it. Thank you. Karibu sana duniani. Stacy arerote ena confidence. Muno ni agite na confidence. Cokeria muthikiriria wito. Igatho. Tondu amwikirite confidence. Ta dawa ya Puriton. Agerete thiko ici. Ageretwo by fire, by force, by fire. Dawa ito ya weekend. Nekiragwo weekend. You're doing very well. Thank you, mommy. I'm so proud of you. Thank you, mama. Uncle, you look very nice. Thank you very much. Let us shine. How have you been? I've been well. I've really missed you. I miss you as well. I missed you very much. Thank you. Especially when I saw you on the air. Ekaire ya rorere kene. Nitukanete muno. He andu metagwo Odibet. Marauga muhiki ucio ri. Niathiete marori-ini muno. No tumukenie. Na marangenia. Odibet ni ndanyiha. Marathimwo. Ni thengio ni gubiririkia nginya gibibiri. Ugai Odibet marathimwo. Marathimwo. Na githe matiekite wega. Ni mekite wega. Magatuma mwana. Redi ya roja. Igakuona kene. Redi ya gikuyu. Ya gikuyu akuona ndege ya gibiririki. Ugai arathimwo. Tap. Ugai tap sea. Ugai Odibet marathimwo. Marathimwo. Na githe matigeretie muno. Thank you so much. Rĩu ona tũrĩ o hau rĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũkenetie. Mũtikwenda kwamba kwamũkĩra ngeithi cia gĩbĩbĩri. Cirehange. Nĩ mũranyonera. Very fast. No ũratũgeithirie. Ngeithi cia Nyandarua yothe. Gĩbĩbĩri. Mwamũkĩre ngeithi. Nĩ ndarĩkia. Rĩu rĩ. Tũrĩ andũ akenu mũno. Wa mbere kabira ngwĩrĩte while you are away. Maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Tũrĩ akenu mũno. Niĩ ndanakuo nĩ ndege. Jumbo jet. Yes. Ndeka ithano koragwo kinyĩte kũrĩa gũthiaga. Ona ndũiguaga mũrĩo wa ndege. Rĩu nĩ ndĩrakenire mũno njikarĩte ũguo Saturday. Ngwamĩte jamu-inĩ haha kuma Njomoko. Nĩndathiaga Karatina. Gũikara jamu-inĩ biũ. Notification. Ndĩrona ũgĩcuka helicopter. Ũrahingũrĩrwo mũrango na ũkandĩka harĩa atĩ cameraman nĩ Roja. Mena Adrian nĩo marakuoya. Tũkanyiha mũno. Nĩndakenire mũno. Thank you. Na ngĩkenera Ngai. Asante. No nĩndaiguire kĩwaru. Ndikũhenania. Ona ti kama ũngĩakĩnjigire Nyandarua Joy 2NK njokie. Mafans maranyandĩkagĩra atĩrĩrĩ. Vibaya sasa ya kubebwa na chopa hautasimama keno ukule nyama. Hautasimama kikope. Na utabeba viazi. Yes. Ona nĩgũndoragia mũno aka shopping rĩu na ndege na chopa. Aba gũthiĩ mbere. Ethiara turaga paso.
Anyway, I've missed you. Well, we are very, very happy for you. Thank you. Welcome back to the earth. Asante. Yes, na ndake na muno ndone uria muraikarire na muthe Roger ndadi bitu kuria. Ndero ngagira ogu no ekire wega muno ni kumutwara live. You did a good job. Nto moigua gokometa boine. Ngirio kana no nyende guciarwo ringi ingiuga njiarwo no Roger. No Roger. Fatanyihie gicambanio na hasira. Ni atutesa muno weekend iyo. Ndonire ni aragutwarire wega kira kirangenirie ri hari maundu mothe muraririe. Kora kana ni maundu mega andu arakwariirie ni muciari ni mundu kindu gifata muno ayo gitio arauga we uria utaru mandi uri turehagira mawakiri andu mena PhD ugaturehera magesandu mathombete maundu megie psychology ugaturehera marigitari Dr. Bishop JJ basi ugaturehera gaina adagitari ya mitwe uguo joru ugaturehera andu very thumbed andu nene muno bururi-ini ino Friday watu twara megithi andu nene bururi-ini ino akirekia auga my daughter hosts the who's and who's in this world but she is an academic dog. I'm chomez. Who is like my daughter? Oja kwa ndanyie gicambanio. Aithiru. Naraugira tugeithio. Nara kinya ngeithi. He has done a great job. Tondu no kiorora kuu ri ndire ndambite kuona okay uthire kwanyu na ndege wacoka wathie state road ya Nyandarua mundu agikaraga na aciari ndiga kanitha ndathire githie mitha irio kiro ndinauma nyumite no guikara kuu mucii gukumwo muthuri hau ti mukomani ngai gwathana uguo thi gukuthi na kuria mutire muratera ngui ni cia kindu ndwara ekirwo movie he movie ndenda ati watch iretwo Awakaman muruti wira egomietha arekirwo movie kurahorio matawa mothe ni Wakirumba Gideon brother akwa mendogo muno na kungira ngoro ya Roger itagwo toto na ndaragia muno ni top ru cirahorio thenema yaigirirwo Roger ni agia andu atondu aranjeta kaya ameona ringi atuka DJ ya bro Adrian are they going to kill him babu tulia are those thieves no are they have died so what will happen ay ukatulia tuone movie muthuri ucio ni aturituira no ni muthuri mwega arathimwo muno ugai arathimwo wewe leta chai wewe ithuĩ gũkũ rĩ wĩ ndege igũrũ well you are not in the earth no they are shy maũndũ maranĩkĩte wĩna kũgũra rĩ we nĩ haku mwande haiya rĩu kanitha wa indi rĩ nĩ ũratuĩkire kĩrĩa kanitha wa thirikari while you are away kuratuĩkire nĩguo gĩtungati 001 warũĩrĩire wĩyathi ngumwande au rĩu ũcio karĩa hothe thirikari ĩrĩthiaga nĩguo rĩthiaga naguo kũratuĩka nĩguo warũĩrĩire wĩyathi nĩguo gĩtungati rĩu nĩguo kanitha ũrĩa guo rĩu mama mangĩ nĩ gwĩtua mũretua kũu nĩkuo ũhoro rĩ rĩu thirikari ndĩrĩ handũ makaumanwo ikinya mau nĩ mamwe maramahanĩkire rĩrĩa ũtararĩ kuo wĩna kũu rĩ nake rĩ augire amwendire nĩ mathĩna marĩa onire namo wĩna kũu leta sinema bwana peleka mimi na Rieng bwana kidogo ukiwa angani ukituangalia hivi unajua sasa wewe huwezi ona vizuri huku duniani
yalitendeka na yakatoboka. Ikasemekana ya kwamba alimpenda sababu alikuwa na mashida mengi sana. Alikuwa anatafuta tu a shoulder to lean on. Nayo Karo Kim Yong akaona, I'll give you my shoulder to lean on. Anambia nani? Sasa huyu alikuwa anaongea na rafiki yake, lakini kumbe walimrecord na kidogo wakaweka kwenye mitandao. Sasa nasikika akisema, niende dire Pascolivian sadole udoni na madina maria geragira. Kila runi ndira kumuhega choda tulino. Agenda thayo bakona thayo ameshiria. Todo mwana yogi. Weti kalita wega nguko kwa ni ko moto mageni. Ni kwenda kuga. Uga yarani. Kole kwa Jericho. Kole kwa Jerusalem. Uga yarani mo. Ora ni kuna kuradhimithio. Sasa kidogo ukiwa tu kule juu angani, naye Piuri wakashikana mashati wakiwa na githaiga of tea. Sijui wanaulizana nini. Sisi tumekaa tu pale tumetulia. Tunawaona wamekuja mbio. Wakashikana mashati na weave. Wakashikana mashati na weave na kutoana makeup. Yale waliongea toka aliokuruine. Hatuwezi. Ona ugai marathimo. Ugai marathimo. Tulio hau tukiwa pale tukingoja ndege chopa yenyewe itue kule Nyandarua. Kabla hivi tukufushia ndio huyo jamaa ametokelezea. Jamaa ametokelezea na kusema wasichana wote wa Nyandarua wananukaga dawa ya viazi. Makosa. Jesus. Akasema yeye hawezi date msichana yoyote ya Nyandarua, bora tu ikiwezekana akuwe mweupe. Anaitwa nani huyo? Makosa. Anasema yeye hawezi taka demu yoyote wa Nyandarua ananuka dawa ama chemical za kupiga waru. Kukumbuka. Kwa hiyo yote akisema baby tea. Stray bullets. Baby tea mwenyewe ni wa Nyandarua. Osho na tia ndo Nyandarua. Haya skip. Ucoke ucio. Tukirekia. Ni ngwaria on behalf of Nyandarua. Skip. Igocio muhoyo. Nao kidogo kuna huyu sasa ukipenda zaidi wamemwingilia tena, wamempata. Ala. Wanasema ati ukimuona kama tuachane nayo. Tunataka yote. Ati ukimuona ule wale shukura ya Nairobi unamuona First Corinthians. Kai atu skip kidogo. Kai rogia moro. Nigetha uhecie. Ohewega. No chokere cio Nyandarua. Turugie mohoro. Tondu ariri. Tucokere. No tukirugie mohoro. Tucokerie aikari a Githurai ngatho kia 45 cia mwanya ngatho toro tutirenda kumacokeria ngatho na hinya turuge itha tucokereri tumacokerie ngatho no ni tungiamba kumacokeria ni twambe tumacokerie ngatho ni uria meyumiririe Githurai gia 45 thegio mutongoretio ni andu othe a Githurai matongoretio ni Wambui wa 45 yes nduthi andu aria othe meyumiririe kou tukirianira mutu wa Spencer yes thank you utanarugia mitambo ni kwenda gucokia ngatho kuri andu a Githurai tondu wa mbere ni matumire baby tea urire oima. Hey, you see, no watumire ona nindire. Hendire wumiririe uguo tu ugiuka. Thank you Githurai.
You saw just the love. Thengio Githurai. Ndonire wainamia maitho. Thengio Githurai. Ithuĩ tũikarĩte thutha waku. Githurai 45 thengio. Na nĩwe kũrĩra nĩ kũgwatanagio. Ithuĩ tũikarĩte thutha waku. Thengio. Tũkĩinamia maitho. Thengio nĩ gũtũteithia. Because you saw. Thank you, thank you, thank you. Na inyuĩ mũrĩaga na mũkanyua ona na kesho itũ maratũrĩre mariumagĩra bara matikumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ gũkwagĩra tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Thank you Githurai 45. Asante, asante, asante sana. Robert Mwaura Wanjiku. Grade. Kuhiana atia Robert. Kuhiana atia Robert. Katuma tukinye hau. Na no menya Robert nĩ inagĩrwo nĩ rwathi wa Jane. Nĩ brother yake. Robert ũyũ ainagĩra. Ũrĩraga. Happy Easter. Happy Easter. We are still celebrating. But rĩu on the other side tũtirakĩmwona Papa Pope Francis, yes. Papa Francis. Yes. Nĩ ahurũkĩte. Nĩ ahurũkĩte. Yes. Rĩu no gweterera mũthenya wa kũhurũkio. Yes. And actually ngwĩciria ona kanitha ũgĩthiaga na mbere na kũmuonere no ũra celebrate at the same time tondũ no kĩheo gũkorwo akinyĩtie mĩaka ĩyo rĩ. Yes. Nĩ kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ aboe andũ. Yes. No ningĩ handũ rĩngĩ mũndũ angĩkiuga nĩma nĩ ararĩkĩtie wĩra wake nĩ tondũ nĩ aragĩtanahĩirwo na mĩaka agagĩkorwo nĩ arahingĩtie maũndũ marĩa hihi aragĩbataraga gũkorwo ahingĩtie gũkũ. Yes. Na nĩ aratũtwarithĩtie wega mũno agatongoria akatoriko 4.5 billion. Yes. 5.4 billion. Yes. All over the world. Yes. Na karuta wĩra mwega. Yes. Tukauga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmũtheragĩre. Na ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro. Papa Askofu, Papa Pope Francis. Yes. Rĩu tũgĩetereire tũkĩone ũrĩa gũgũgĩthiĩ tũgĩcakayaga tũgĩcelebrataga na tũgĩetagĩrĩra ũrĩa tũgũkĩoroterwo. Nĩguo. Koguo tũgakĩheana pole citũ. Nĩma. Thank you. Nĩnjũĩ nĩ gũcokereria rĩu we nĩ wĩinũka. Ndamba ndahinga mũthĩ. Rĩu Dan Wainana. Dun Soso. Our Gen Z. Nĩwe ũgũka. Yes. Nĩgetha atindĩkwo nĩ ũcio ũngĩ ũroka. Nĩ matindĩkanaga mũndũ ũrĩa ũroka. Mũndũ ũrĩa ũkaga na ũrĩa ũroka nĩ magũtindĩkana ũhoro-inĩ macio. Ithaa rĩrĩ. Thank you. Ndĩna kĩũria ũtanathiĩ. Andũ a ngathĩti no nginya mwarie ũguo mũhoreire. Mũtiricanjamũkaga ta ithuĩ. Ũrĩa njorua yako thikĩũria. Ndĩrenda gũkũria Mwaura wa Wanjiku. Mũgĩthoma mohoro nĩ gũthomera mũkerwo mũkorwo mũhoreire. Gũthiaga atĩrĩrĩ. Mohoro ti cai. Koguo no mũhaka. Koguo mohoro nĩ kĩndũ serious. Cai ti serious. Cai ti serious. Rĩu no mũhaka akorwo hena tofauti ĩyo na nĩkĩo cikoragwo ciĩ segment cia tofauti tondũ ta rĩu ũngĩtũhe cai na njĩra tarĩ mohoro ũrathoma rĩ tũtingĩcanjamũka nĩ wanyita rĩu namo mohoro rĩ tũngĩmathoma na tarĩ cai rĩ it's not professional matingĩoeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ wamenya rĩu nĩ ithuĩ tũgĩũkaga gũkĩripoti maũndũ ũrĩa makĩhuana memega na memoru rĩu ũgĩũkĩte kũ break news ta mũthenya wa ira rĩrĩa ndĩrakĩrehaga kũ break news cia gĩkuũ gĩa papa rĩ njuge kĩnyonyo manage na icajama no kũrehe thĩna mũno niyo ona kameme kangĩ gĩkĩhoria na ngathĩti nĩkĩo twareheirwo thĩna ũguo twĩna mansaimo tũkĩrehe ngathĩti ya kwarahũka rĩu nĩwona rĩu mwamĩthomire kĩ atĩa twareheirwo thĩna tondũ Saimo njĩraga tarore mũndũ ũyũ wĩyohagĩrĩria nyororo senete etagwo atĩa Omtata tarora mtoto ũrĩa hihinyĩtwo Adere mohoro arathomera andũ nĩ ngathĩti twareheirwo thĩna no niĩ ndacokire gwĩciria tarĩ gatonye wĩitĩte andũ a ndĩya matũgũthe yani nĩgetha mũtigacaine nathoma nginya public notice ena ndagĩtarĩ no nahe tũnyamũ tũrĩhagĩrwo ena ndagĩtarĩ wa mandacũ mũndũ ũrenda mũndũ athoma nginya advance pen balls na tũgocipu twa gũkũ mwena twa the watchman akagetigana na gatonye
ndienda kurehe maundu serious nyamu ne twamirikia ne twanyita kuri watangathi wiguaga mauga ne twoka na safi kabisa safi kabisa na ithuĩ raita rĩu nao acio nao no gũtuĩka serious koguo ithuĩ tũtigĩrwo mwena wa na gũkũ mũndũ ũrĩa ũyũ raita. Wow, thank you awakinyonyo tũnengere cai wokĩra wĩna ihenya akorwo ndũrĩ na kũndũ ũrathiĩ tweterere cai wĩra akorwo ndũrĩ na kũndũ ũrathiĩ karau ndũgũ tũheo thenema ke tũũyue nĩmanage na icanjama ũrĩa gũtigarĩte mũthikabu nĩ akũra nĩ ambia thabarĩ na kwĩna bad weather Mura wa Wanjiku ukiwa hapo kidogo kuna jangili dosi leta maneno. Kuna jamaa pale upande ukipenda nchi ya TikTok ametuandalia sinema. Jamaa mwenyewe akitokelezea mara mingi anatoka bila shati ako na abs na ako na nywele kwa kifua ako na ndenya na ameachilia kanywele kidogo na ni mweupe. Alikuja akatuandalia sinema kwa jina airetwa Nyandarua manugaga chemicals ya waru. Oh no. Makosa. Lakini kidogo lakini kidogo amepatana na kichapo cha umbwa. Anafaa kuachiwa Mungu. Wasichana wote wa Nyandarua wamekamp kwa peji yake. Na mimi sija camp, ndio nataka kukamp sasa hivi nikisikiza. Ndio hiyo sasa. Unafaa kwa sababu alisema yeye hawezi date msichana wa Nyandarua. Kwa nini? Anasema wote wananuka chemical ama dawa ya waru yenye inapigango ya ria. Can I interject? Interject. Yes. Order in the house. Order. Academic dwarf. Yes, order. It is not intersect. It is interject. Leo osiona tisai. Huu ni kunyanya atumia. Mwaura. Yes. Na noiwa we wa Wanjiku. Koguo na Wanjiku anyanyairwo handu hau. Ni kunyanya atumia gutire mutumia wa Nyandarua na wa Nyeri na wa Kiambu na wa Murang'a no gacira karia easiest arethire ga kunyanya atumia. Na menyo na keciaritwo ni mutumia na gutire ate mutumia wa Nyandarua ate nyina wa Muthoni na nyina wa Wanjiku na nyina wa Methu na nyina wao othe ni atumia. Koguo anyanyite atumia othe gutikoragwo mutumia na gatumia kana mutumia no cio ni muciari ambete akanyanya atumia othe. Ningi woiga ati nderenda kuigua ati ni turanunga ndawa ya mbia ni ambia kana ni ya huko auga ino ya ria tutikwenda kumuria nungirite igana no tondu twika meme-ini no wega kuga atiriri no wega kwamba kunyanya ona korwo no mutumia. Number 2 wimenyerera muno na gicagi-ini wako turamenya ni waku tondu haria raumira handu kanyumba-ini arutite sati gatundu na gatundu no wakorwo ni gatundu for example kana Kiambu ndirona andu ha makiandika ni wa Kiambu no wega kwamba gukwira mwimenyerere muno riu boy child manjagia uguo manjagia na kumena atumia agetua athuiria hikia Nairobi on style riu we angiurio ngigua uranunga mucere wa Bizoni chidwe riu ne tohetu othe itora riu riithwo kaune kagogo gabati gwikirwo ruri kamenyeke. They start like that. Yes, ndabia gukunyita riu ukaigwa riu ni anjia kuhahama tumwana athuri akuru aganji guthie riu aria mena mawathe riu akanjia kunyita ng'ombe nguku mburi tondu ni amenyithia atumia kioguo acio no igwa riu manje kunyita atumia akuru riu ucio ni mundu utari na gitio na mundu muka na mundu mutumia na mutumia no gukua meri okenda. Yes, of course. So the moment you stand and say ati we ni umenete atumia kana ni maranunga kana ni mareka riu ni raini iyo ni raini tuhe riu ni twanji kuithwo ni raini yake ratuka kiria ni raini riu aretha ni raini riu aretha tondu guthii uguo amene Kiambu apia kuigwa kwao ni gwathio uria kwa andu angi kurathietwo na nginya makanyitwo ni maundu macio we ogwe yambagio uguo gakora mundu ni amena riu akonje kuga ao mwaora moiga na thenya no ria ke na thenya
Nyandaro is just a stray bullet. Nĩ kwĩhithania. Gũtirĩ mũtumia wa Nyandaro na dawa ya kahũa na ya dawa ya mananathi. Mũtumia nĩ mũtumia. Mũtumia nĩ mũtumia. Ona mami ona Wanjikũ nyina wa Mwaũra ona mwĩkari. Ona nyina wocio. Gũtirĩ mũtumia na gatumia. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Atumia nĩ atumia. Rĩu ũcio abatiĩ gwĩkĩrwo arama. Kana kama na tige kuga nĩ ithako. Kana rĩrarĩ joke. There's no such a joke. That is a bad joke. That is not even a bad joke. That is disrespect of women, including the woman who brought you into this earth. Very true. It is uncalled for. It is very shameful. Yes, it is uncalled for. It is very shameful. Very shameful. Tũtingĩtĩkĩra atĩ mũndũ agokĩra na kũu akauga atumia nĩ maranunga wa Kiambu kana nĩ wa Nyandarua kana nĩ wa Uganda. Mũtumia nĩ mũtumia. Na mũndũrũme nĩ mũndũrũme. Ndũngĩkĩra na kũu uge arũme nĩ maranunga makwapa nĩ maranunga. It's uncalled for. It is uncalled for. It is unethical. It is wrong. Ũcio rĩu nĩ njĩra. Rĩu tawe no uga iga. Aruga mĩtura ya Kamau wa Choma. Aigua ndambia kũnunga mbũri. Tũhĩ nĩ tũhithwo. Tũhĩ twĩkũ. Kũgũra iga arakorwo mũgũnda. Nĩ kũmenyererwo mũno. Acio nĩo cokaga kũigua ona rĩu marigagia na acio ao me kũu mũciĩ. It's very sad. Na mano wato sanura tondu ni tutikire tũraithio twakinya tukora tarĩ jokes. Ũcio nĩ erwo heshima idumu na iangaliwe na si utumwa. Yes. Na gũtirĩ mũtumia na gatumia. Nĩ wahitia when you disrespect women, you disrespect all the women. Yes. All over the world. Ginya maitũ Maria. All the women. Ginya mũikari. You know kiuga ati mundu ni aranunga like seriously. Maja ndanunga ndawa. Ndauge ũcio mendanĩte ndatige na atumia othe aramakuania. Atire ona ũcio mendanĩte kana matiendanĩte. You know you don't say that. Yeah. It doesn't work like that. That is wrong. It is uncalled for. Gĩcagi kĩu nĩ kĩrorwo. Anake marorwo. If you mambie kũrorwo tene nĩ tene. Tondũ no korwo hihi no kuga arauga. Agetha raini ĩngĩ. Agetha raini. Na no nĩ ambĩtie. Ni arorwo. Leta chai ingine tumemaliza na huyo. Makorobosta imeisha. Tuende kwingineko. Nikunywa cai ũngĩ. Cai ũrĩa ingĩkũndigĩtie kanini. Ona ti ta cai. No gũcokeria andũ a Gĩthũrai ngatho. Oh yes. Njokeria andũ a Gĩthũrai ngatho. Menda kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Wow. No nyende tu kũrũgama ma nĩ ũrĩa meyumĩririe. Ona tũtarĩ tũrambia. Reke nguire. Na matiarĩ arĩhe. Nĩ mũndũ ona 10. Oh. Yes. Hau nĩ wathũkia cai. Utiare bathi cia cukuru nĩ Ngai. No gũtirĩ mũndũ arehetwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ arehetwo nĩ Kĩnyita. Gũtirĩ. Ndakura tũtarĩ tũrambia. Nĩ gũtĩa mũthikĩrĩria. Tutarĩ tũrambia kuga curuka na cere. Nĩ gũtĩa mũthikĩrĩria. It was already packed. Thank you. Makenda tabarĩra ciothe cia kameme. Makenda ageni aitũ. Makenda tabarĩra ciothe athomia mohoro. Makenda gũcanjamũka na makĩria makenda kameme. Nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũmahete gĩtĩo. Yes. Makenire. Kama vijana wanapiga shashi bana naambia manze zima hiyo kitu bwana. Majina magatea makaigua mama kahoria magukwenda ma. Ti kwenda. Uriganero. Makariga nyambo ino ithire ku. Ari tonyotire. Akariganiro ya andũ-inĩ. Othe neito. Oi Ngai amarathime. Othe neito. Othe neito na nĩtũmendete mũno. Na he kairĩtu twereire wĩra. Kauyire gathia on the streets. Handũ hetagwo airport hau. Handũ gathia airport ndiratengũrwo. Kairĩtu kau nĩtũgũgatwara nduka ya Dama Spares anjĩrire nĩagũkandĩka wĩra kaugire kanda wĩra wa gũthambagia Dama Spares kũrĩa Ruiru. Thank you. Ndĩreciria getagwo Wanjikũ, right? Something like that. Oi Dama arathimwo mũno. Gathiĩ airport gakaheo merĩ 100. Rĩu ithuothe tũrĩ ohere mehia itiguo. Yes. Gũtirĩ mũndũ wĩna mehia. Tũrĩ ohere. We don't judge our fans. We love them. We do not disrespect them. Rĩu ithuĩ nĩtũmendete. Nĩkĩo tũraigua mangĩrwo nĩ maranunga thumu. Ũkĩre uge wa Meru nĩ aranunga ndawa ya huko. Ũkĩre uge wa Murang'a nĩ aranunga kwanyu nĩ ndawa ĩrĩkũ mũhũthagĩra mũno ya macani.
na kahua na ithuĩ nĩ ndawa ya waru ũcio ũngĩ nĩ ndawa ya sugarcane. Yes. We cannot allow such a barbaric talk. Yes, we yes, cannot. That we disagree. Oh, we cannot. Wea mũico ũtanaingĩra rĩ, Yes. ndĩ mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ ngwenda gũgũtũma rĩu niĩ ndĩ fan wa Kameme, nĩ ngwenda gũgũtũma Donholm rungu rwau Tukwĩrwo ĩkĩ gwathiĩ tondũ mbura yaura ya ira rĩ nĩ tũranoticire drainage gũtirĩ. Oh no. Nĩ tũrarĩ hakuhĩ gũthiĩ. Haya, sorry. Ti cai rĩu nĩ ũhoro wa ma. Ira rĩ nĩ ũrarehũrĩire thimũ ũkĩnĩnjuria hari hana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Nĩ njũĩ nĩ ũmicaga. Twarĩkania nawe nĩ kũraurire mbura nene mũno, ĩraurire kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu ũguo. Ngĩthiĩ kũingĩra Greenspan rĩ na merwo o nao mena irima matigĩte hau gate-inĩ yao rĩtarĩ ithondeke. Oh no. Niĩ ngĩthiĩ kũrũga rĩ baby tea rĩ ũraingĩra niĩ ta makandĩrathiĩ ngũthirĩra Jesus like a full minute ndaĩ na kũu rungu. Oh no. No tha cia Ngai itanathiĩ na maĩ mau. Oh no. Yes. Oh sorry. Yes. Ũguo no nyende wĩre andũ acio Greenspan Mall mathondeke irima rĩu rĩ hau gate-inĩ ya magũrũ ya andũ ya kũingĩra. Na twakorwo nĩ rĩgĩtwarĩte nginya andũ. You never know. Na actually soldier me hau matinamenya. Nobody knew nĩ ndĩrathire na kũu thĩinĩ. What happened? For a full minute ndathire kũrũga. Rĩu no ũrakũrutire? No Ngai. Jesus. Miraculously ndakura no Ngai ũrandutire. I don't know how I came out. Nginya kĩongo? Ndathireire piũ gũthira ndaena to my boys. Oh, your sons. Yes. Oh no. Maronire ithe. O mũnini rĩ. Nambia maka. Rĩu rĩ nĩaremwo gũka tondũ ndaramenya rĩigana atĩa. Ndauma rĩ ndahota kũhingĩrĩria mĩtheko. Oh yeah, I'm so sorry. Yes, ndathire kũrũga atĩ nĩgetha nginya handũ kumbe hatirĩ kĩndũ nĩ irima na ndĩrameria maĩ mau. Ona ndacokire gũthiĩ njetherwo tũtawa ndigakĩrware Dyson. As you speak we mũkundu sewage. Ndĩramũkundire sewage. Ona gũkũ moko ndĩmwe no tha cia Ngai itanathiĩ ndĩrenyitĩrĩire handũ na nĩ manhole nene mũno ĩngĩkua mũndũ. I'm so sorry. So ũguo ũranyona haha. Nĩ manhole. Nĩ tarĩ gĩkunĩko kĩoirwo. Ona gĩkunĩko hatirĩ. Pole. Rĩu no nyende ndĩ ta mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ na arĩa angĩ. I'm sorry. Warĩrie arĩa maroraga kũu. I am so sorry. Matũthondekere drainage. Pole sana. Gĩaku tigĩkinyu. Tigĩkinyu Ngai nĩararegire nani. Na nĩkĩo hagũthondekwo nĩgetha nake ũcio ũngĩ ndakaingĩre ho. Ndakaingĩre. Na soldier acio maraneganagia nĩ kũingĩra irima rĩu. O maracokire gũkũrera. Matiragĩciria Jamani. Andũ mandeithie kuma. Ndauma rĩ bajua ulikuwa unafanya nini hapo? Si geti ni hapa. Mimi sikuwa najua nilikuwa naruka. Na wewe ni mgeni huko. Na mimi ni mgeni. Imagine makĩndegenia. Andũ ha mandeithio na marore ndomĩra kũ. Pole sana. Nĩtũkwenda twĩrore hĩndĩ ĩno ya mbura ndaiguona nĩ kũra floodete express highway. Yes, na andũ marakuo. Nĩtwaigua gũkũ Thĩka nakuo kwĩna a lot of flooding. Yes. Nĩ kũfloodaga kũrĩa Thika road. Yes. Koguo let's be very careful na pole sana. Thank you very much baby. Pole. Rĩu nguo ciaku icio rĩ ndũgĩcihũre na Starsoft. Ma nĩgetha inungũke tondũ. Na andũ a gwitũ Nyandarũa ithuĩ twakĩrwo tũranunga mborera na ithuĩ nguo tũgacihũra na Starsoft. Roger na arĩa angĩ tondũ inungaga wega afterwards na iria rĩu tũtũra njoku na gũtwĩra na gũkua thara rĩu tũrĩ arore nĩ Starsoft acio matiratũthinĩkania maratwĩra Starsoft concentrate fabric softener nĩ ũrĩ mũtararĩko mwega na rĩu mũtararĩko ũcio nĩ maita mana makĩria ma ũrĩa ũrahianaga hau kabere mũtararĩko wa Starsoft ta rĩu nguo citũ twacoka nĩ ndwa kũhatĩra ngui gũkua thumu rĩu tũgatatĩria ga Starsoft na sachet nĩ ciringi 20 wega rĩu gũtirĩ mũndũ gũgũthinĩkania ayo ni kama harufu ya nguruwe na Starsoft rĩu maciringi 20 just 20 shillings Martin Waro material tũra kwa nguruwe hũra nguo Martin Waro material handũ ndaririkana he nguo ici mũrakua kuma gĩcagirĩ nĩrokire na ndela okaida gũkũ ndĩrakuonire nayo athondige nguo cirahũrwo na Starsoft nĩ 20 na kanduka-inĩ yothe hakuhĩ nawe na ĩranugia nguo wega mũno ũrakuire ndera